utumaga mundu arire kuona ile mwenderete nendo waku ulikanete nikoma Kamura takorea na dingai wake ilia ingekore kinyagua siade kadane officially to live they know our Facebook Mugoroto FM to live they know our Facebook jaman RWAGI unekaende Friday ngavyeke igete request yako mwana wa WhatsApp kutoka namba 0798090909 reketo kuonene Friday hapa sasa nikaende hapa yo norikane mani wagethia na mbere troka no thina mbere kumenya hena kabeco ngihotanira otugithia na mbere mdogo itho tiguo eni gihanda thaa thita eni ugeragia munyaka waku hari ugo mdogo tondu ikinya thaa thita tuwika draw na tuhure thimu cigana ona tune nari kumekorwo moete kanyamo kao magekira mundu turahuthira na mbere ku business number urekira 760202 760202 account ugekira letter M amount yo tuma shiringi 99 wina mweke wako yoto gatagate ka ngiri imwe nginya mbeca cigana nginya shiringi ngiri magana mana 760202 ene business number account wekire mu amount wekira shiringi shaku 99 igithagia kiki na keketwe na maana RWAGI ndani ya nyumba zakaende baba na ria mataramenya RWAGI ni kuga atia I'm sure those people who are not hearing Kikuyu we have anopheles mosquito in the house.
Gatete mweri wa kanana Ndiye moraru mbona makeria Ndiye ngari cia thiaga Ndereria na bara Kana na moike oire kua Nana kegireka Idori makwa magaiteka Ona nareda meata Ona nareda mwingi Gainda hiya niyone Dageriria wekahera aratako Kona gutiri uneringithia Githie kuria mundu ringari turaini Ngero riringe ni rwanyariri Imenya kumwagano riria rariro Na wamaoya maketha Noke mundu tari kuna ndari ngoro Githie kuri ungingirwo Nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomia toi Ona riria wina thina mwingi Ngai ndariganĩirwo niwe Bacoka nyumba thabarĩ ya kerĩ Imwendwa wakwa kinyumĩrĩria Na kĩnjũria tũthiĩ atĩa mũrata Na ndĩraigua tũrĩa rigicĩrie Ngĩmwĩgĩrĩra wirumbarũ igũrũ Ngiuga gĩkaina kĩina Tuking'oa kahora ratakwa Nginya gwa Cibu na Mbateni Nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomia toi Ona riria wina thina mwingi Ngai ndari Acio mũrata makuhete ndeto Barenda gũtũnũha tu Ririkana mwana wakwa kũrĩa twarutanirie Ndagũthaitha ndũkanandirike Ũririkanaga cũcũ agĩtũrathima Agĩtwĩra tũthondeke mũciĩ Mũtumia arĩ mwega ũrĩa watũrerire Menya gũka ndorereria kĩrumi Kaĩ mwendwa ngũkĩte atĩa ndakwarĩria wakira Ngoro gĩtihotanaga Angĩkorwo ngwĩtĩirie kabau getwarie Maronana marĩ nduĩro Darling mũnyendi tiga kũrĩra Inyuĩ atĩ nĩ ũnyendete Nĩkĩ ngutu ikĩwenda ũgĩkoragwo ngoro Darling ngwendete mũno Darling mũnyendi sinasainaga Iguona nĩgakengaga Matuko magũtũra thĩ ti maingĩ mũno Darling reke tũkenage
Darling munyandie Sina sainaga Iguona ninga kengaga Machuko magotora de Timaingi muno Darling lakato kenaga Darling lakato kenaga Uratawa kore hare Dikereria ngoro Tandurenge noguhe kiwo Ngoro yaku ihorere Omuthenya njukagira rucini Agukuya mbere Ngamireria kuna mihango ya gwethambia Omuthenya njukagira rucini Agukuya mbere Niye ngamireria kuna mihango ya gwethambia. Alright Yate anikeka Mihanga enyume Yukagira ngukuya mbere Hathi nandungi nyuma Niye njukagira ngukuya mbere Nathi nandungi nyuma Nili oraria ngima na sumbi Nikuri oraria na nguku Ukirira ndithina nararia Indo ciothe tutikaigania Nili oraria ngima na sumbi Nikuri oraria na nguku Ukirira ndithina nararia Indo ciothe tutikaigania. Alright Yate anigika Mihanga enyume Yukagira ngukuya mbere Nathi nandungi nyuma Niye njukagira ngukuya mbere Nathi nandungi nyuma Indiri oraririo nikieya Nikuri uri na ikangiri Ukirira ndithina norarira Indo ciothe tutikaigania Indiri oraririo nikieya Nikuri uri na ikangiri Ukirira ndithina norarira Indo ciothe tutikaigania. Alright Yate anikeka Mihanga enyume Niye njukagira ngukuya mbere Nathi nandungi nyuma Niye njukagira ngukuya mbere Nathi nandungi nyuma Kawe mwendo alusi Andu makonete Ugithii na njira lusi Menaga makone Kawe mwendo alusi Andu makonete Ugithii na njira lusi Menaga makone Magegona maitho maku Otanjata tuku Naguo uthio waku kengaga Taimere ya rucini Magegona maitho maku Otanjata tuku Naguo uthio waku kengaga Taimere ya rucini Warekia kumuona Wona wainuka Mesiria na iroto ciake Itingire kiokome Warekia kumuona Wona wainuka Mesiria na iroto ciake Itingire kiokome Niimani rwagi Iriuthu na mundu Rekei-ini mwene na muthigiriri wa Kihenjo Niimani rwagi Iriuthu na mundu Rekei-ini mwene na muthigiriri
walia marato mutumia ni kapanyinga tesoke kwoho anu wagotha ndemo twekionje ningi tole githina musi iguara taeri rweri matui na ndine konire maguru ala kujigu yacoke ko ndikagusude ndimumukani rusimwe yaki kanda terere nyumukane ngotigire arume mwihaki usindo yanjira hone maitoi kainge no koma mushi uira gona ngarisia hinyae ni arume mukarara mukino aninge tano kwa kwionera ni kwegara tagukira kwiru yunda menya aiga nyinga tae ni kabano le gwitare muka usimwe yaki ando terere nyumuka ne ngotigiria rome wihaki Kiyandaga ngoinuka ngakorwo ngurire riboti iguo keraro myakuniguka nikainuke ndimakore musi kwihakinga menya na ngakira nawe ugaga tini karibu gaku nigakihiga wiharĩrie gakugerenge usi mwihaki andũ eterere nyumukane ngutigĩre arũme tokingĩkũhikia ndaĩraga nĩnona mũtumia agithĩnĩ thĩna ndareire gwakwa na makunia njũkagĩra tene yonei kana nĩtũkaguna wenawe watigwo mũciĩ wĩra waku no kũhuruta ũi niĩ ndirĩ kĩnanda gĩkumona ngũiragĩrĩa mũthenya nawe thũngũthage andũ aũigwe nyoki wakatika ndirĩ kĩnanda gĩkumona ngũiragĩrĩa mũthenya nawe thũngũthage andũ aũigwe nyoki wakatika Joki wanire kufuna mona fuvu nekonya kwa tondo niragwo oneka jokina neigua ijara takona wera wangarondo gekinyaga tondo niegekia jokido ene toga sendandilia ndire kĩnanda yakubona koinagĩrĩa mũthenya nawe thũngũthage andũ aũigwe njoki wakatika ndire kĩnanda yakubona koinagĩrĩa mũthenya nawe thũngũthage andũ aũigwe njoki wakatika Totinde yene sieri tore magai tarara mevangi era kijira mari usongoro sokara ngombe era nde agulire toka maga dona wage akuria niwe yetie kingo ta gwaliga ui niendire kĩnanda yakubona koinagĩrĩa mũthenya na thũngũthage andũ aũigwe njoki wakatika ndire kĩnanda yakubona koinagĩrĩa mũthenya na thũngũthage andũ aũigwe njoki idakĩha kĩngiwe mũrata yono andũmĩrĩrĩra nginyĩire igore igire ndũkanyenda rĩngĩ ũi mwana kaengĩkĩtie mũrata kwa nĩ wakindirika mũrata nĩ wariganĩrwo nĩniĩ wariganĩrwo nĩ wendo witũ ũi mwana kaengĩkĩtie mũrata wako kabonge njirĩte iiterera nienda kwĩtĩrie tharainĩ yakwa ndĩna kĩrĩa kĩngĩ na maithori maitĩkaga itakwenda arĩ kũhete ũhoro wakwa na kora tũguo niĩ ndamenya amuwĩrĩtwo nĩ na mũrata ũngĩ wĩonera nĩ kwega kũrĩ kwĩrwo
Murata kokoro wewa menya Arangora ngoyete ngoro-ine Nungesiria kundirika Wei mwana sokia ngoro ndundu Ogwo mwana wakwa githikiririe Nagwithurite na ngoro yothe I love you my darling Why should you forget me Wei murata we Atiri undu wei murata we Atiri undu murata ne wakendiga Gikwendaga murata ne wakendiga Wei murata we Atiri undu wei murata we Atiri undu murata ne wakendiga Angwendete murata ne wakendiga Okira Wei murata we Nigwendete wei murata we Nigwendete otagona nigwendete Ayenyenda otagona nigwendete Ayenyenda turafi My baby turafi Mwendo wa njira ndukandiga Ondunduire gwatereire Wigagira kisi ciakwa ciothe Mwendo wa njira ndukandiga Mwendo wa tiga gwitu gwikirumi Atiarume matiriraga Narira tonini twagokoania Ati mwendo aligwenete Igu wangu mondesagi Yoro agero ni ariki Nagimaruta nagerato yo Onatoka nyo niwe Ukira Ugaraki Wendo wa miari mingi agesagi Yarato maingi mamenane Menyaliri atotare nawe Orosito ikorago hamwe Timikiria nyite makagia Wa miaka 14 Nawe zimiore watwani tu Natoka ndio niga Watiga kuma kiende miaka Una mukurure malo Yuma jaga mara podingi Kalitungona ne waiga Eka yetu akate kate Aoi no kimega gorea kuyokete Onandonge tigera babakana Maito na ule amakuete yete Imana rwae Iakuru midhani na murango Imana rwae Iakuru midhani na murango Kogu Karogira geigwa tanuneka Yumete holiguru ngiuka gugutangira
imana rwe igakurumithania na murango imana rwe igakurumithania na murango ore majambazi mbagutekete nyara yugakava jera igorore we inondo guthie guteze boboresti imana rwe igakurumithania na murango imana rwe igakurumithania na murango ito imana rwe igakurumithania na murango. Mukinyue uria totoire twetereire ituratuikania Kenya yothe matauni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe muoroto Kuratia mohoro mama mathurire na mena wĩigĩrĩrĩki ukireherwo ni Kenya Revenue Authority ruhonge rwa githirikari rũrĩa rwahotithia akenya kĩũmbe na ahũri a biacara kwĩrũgamĩrĩra na gwaka bũrũri rĩrĩa twarĩha magoti maitũ. If you disagree because of an electoral process, there is no need of engaging in violence. I have told the police that border riders are not criminals, they are businessmen. Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanya biashara, waheshimike na wasihangaishwe, wasishambuliwe. Kama kuna mtu atakosa usingizi kwa sababu hataki kulala kwa kitanda imetengenezwa na hao vijana wa Kenya, akose usingizi na alale chini. Mheshimiwa Rais, najua ulitushinda kura ndio. Moroto FM News. Jitikiria riu ngumenyithie mohoro maitu ma thaa thita guku ni kwa Moroto FM mugambo ama nie njitagwo Catherine Wabui. Dereti ya gucenjia ihengere itiganite cia gatiba niyo BBI niyo yacũngĩrĩirie barabara ngũrani ciage gukinyanira ni mugambo waikio ni mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto akimurika waki wa barabara ya Omorigamu guthi Nyansara kaunti-inĩ ya Gĩthii. Na tulikuja hapa 2017 kuanzisha hii barabara, lakini ilikuja hapo katikati ikakwama kwa sababu tuliletewa siasa ya upuzi. BBI, sijui ilikuwa inaitwa nini hiyo? BBI sijui nini, maneno ya upuzi. Sasa barabara zetu zikakwama. Mimi nimekuja hapa kwa sababu hii barabara ingekuwa imekamilika. Na nimekuja sasa imemaliza karibu miaka 5 barabara haijasonga. Ndio nimekuja hapa mwenyewe niulize hii barabara imekwama iko na kisirani gani? Tumeelezwa vizuri hapo na sasa nimeamurisha hii barabara tujenge ndani ya mwaka moja iwe imekamilika. Ndio tuweze kujenga uchumi wa Kenya jameni. Tuko na barabara zingine nyingi ambazo zimekwama, sasa tunazitafuta, tunazipangia ili tuweze kusukuma mambo ya taifa letu la Kenya mbele. Denero riu president niori atongoria mwahu wa Azimio mamurike mirutire ya wira ya thirikari hatari kwagagia muingi wa bũrũri. Mimi naheshimu watu wa upinzani. Wako na majukumu ya kikatiba ya kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi, kuhakikisha kwamba miradi ya serikali inatekelezwa vilivyo, na nimerahisisha hata kazi yao. Nimewaambia tutengeneze ofisi ya leader of opposition, anakaa katika ofisi ya serikali, akosoe serikali kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hawaje kuchoma mali ya wananchi. Nimekubali vile vile ya kwamba mawaziri wote waende bunge waulizwe maswali, na hao wabunge waulize barabara hii mbona haijatengenezwa, lami ile mbona haijatengenezwa, maji pale mbona hakuna mpango, stima nini. Nimekubali mawaziri waende bunge, waende waulizwe maswali.
Ndio kazi ya upinzani ikuwe rahisi, waulizane kule bunge, ndio tujibu, wananchi wataamua kama serikali inafanya kazi ama haifanyi kazi. Na kwa ihinda rĩrĩ ngona gavana wa kaunti ya Githii Simba Arati nĩ orariria aikari a mwena ũcio. Wabunge wetu wa Kisii tuko pamoja na tunataka tufanye kazi. Nataka nirudie nikisema kwamba hawa watu tu shida kubwa ile ya sufuria ni kwa sababu ya njaa, lakini sasa unajua sufuria ndio inapikanga. Lakini Your Excellency, we are ready to work with you as our president. Elections will be after 5 years. And the truth be told, the only thing we want to plead with you, you are the pillar or piece of unity of this country. Kindly, Your Excellency, I've seen you have started very well. But be cautious, Your Excellency, that even those ones who will be cheering you, some of them, they want your protection. After blundering public resources, you as our president, I want to plead with you. Cross the country. Tafadhali. Kwa sababu usiposimamisha sasa, mambo ya wizi, hata baada ya wewe kutoka itaendelea. Lakini ukikata hiyo mizizi, nimejaribu hapa Kisii, pia napambana. Uguo niguo maundu matariĩ kaunti-inĩ ya Githii. Atongoria a kuma kaunti ya Lamu nĩ mathingatĩte thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri wa mũingĩ kumana na tharĩko iria ikoretwo igĩtabanio nĩ itoi cia Al-Shabab. Makĩarĩ hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, atongoria acio a makanitha maugĩte aikari a kaunti ĩyo kwa ihinda rĩrĩ maraikara na wagagu wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi icio cia wikinaĩ. Ni matukio kadhaa mengi yametokea ambayo yametokea katika maeneo haya, na sisi tunasema kwamba matukio haya si mazuri na hatufurahishwi nayo, na tungependa serikali iweze kuchukua hatua inayohitajika kuhakikisha matukio haya hayaendelei tena, ili watu wasiendelee kufa, mifugo na mali iache kuendelea kuharibiwa. Na pia tunaomba kwamba wale watu ambao wanashirikiana na mambo haya waweze kuachana nayo, maana Mungu hapendezi nayo na inaweza kuleta mambo ambayo si mazuri kwa vizazi vyetu. Na ningeomba ya kwamba wahusika waweze kukoma na waweze kuacha jambo hilo mara moja. Serikali ina kila uwezo. Serikali ina mamlaka. Serikali itumie mamlaka yake na vitengo vyake vya kiusalama kuona ya kwamba jambo hili limekomeshwa. Na tukiuma Lamu tuthie mwekwe nginyagia kaunti-inĩ ya Homa Bay. Thirikari ya kaunti ya Homa Bay ikoretwo ĩkĩandĩkithia hathara ya makĩria ma ciringi milioni 300 o mwaka kumana na aruti a wĩra a maigĩrĩra. O nĩ kũringana na ũtuĩria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya PricewaterhouseCoopers. Gavana wa kaunti Gladys Wanga augĩte riboti ya kambuni ĩyo nĩ ĩronania atĩ aruti aingĩ a wĩra kaunti-inĩ ĩyo mahũthĩrire maratathi ma ngungo nĩguo maheo wĩra. The report I have here has also exposed a number of glaring issues, including but not limited to staff without any papers to support their recruitment but earning salaries, staff with academic papers that have been confirmed as fake by the Kenya National Examination Council, and other institutions of higher learning, staff who have been earning but do not know any of their colleagues just by name, leave alone their immediate supervisor, staff who are employed while underage, under 16 years, as per the Act, glaring erratic job grade placement, promotions, and over and above the most obvious cases of erroneous employment or semblance thereof. To give a glimpse of this report that my administration will now take a deep dive on to fully implement, we have 129 individuals with no files in the county registry and did not present any relevant documents during the audit. Uguo niguo kuhana gucoka na mohoro mangĩ handũ igathaa 7 gũkũ nĩ kwa Muroto FM mũgambo wa ma niĩ njĩtagwo Katrina Wabui. Muroto FM News wareherwo nĩ Kenya Revenue Authority. Ha ũhoro makĩria megiĩ wĩyandĩkithia na ũrĩhi wa magoti, cerera obici o yothe ya KRA ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũhũre thimũ namba 0711 099 999 kana 0204 999 999. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee. Amukĩra mohoro maya kũrĩa guothe ũrĩ kũhĩtũkĩra www.morotofm.com.
Fina nyeri Murangana na nyukie Mubako ama Moroto FM Naikuru na Nyadaro Kiambu na Lamu Ni Moroto FM Kuria guothe woshathe ikunukagira rugongo ithwiro irathiro ona muhuro wa thi Moroto FM News ikihurutana igaturehera maria marahanika bururi-ini ona thi yothe. Moroto FM News. There is nowhere in the constitution or the law of Kenya that says violence can be used to achieve anything. Your Excellency, I want to encourage you that stay focused, as Apostle Peter said. Be that elephant that does not look down. Adwaitu wa mohoro githomo ni kirikiru ikiro cia iguru magatabulika ng'ongo ciothe cia magogo Delhi onadio. And when you lose about 800 premises, which are premises employs 5 to 6 people, jamani, those are youth that will go home. Watoto wetu wanapotelea kwa bangi, wanapotelea kwa ile pombe mbaya, na hata wengi hawawezi kujipeleka kwa kilabu, wanaenda kukunywa hizo pombe mbaya mahali ziko. Catherine Wabui. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto augĩte nĩ harĩrĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a kuma iturĩ-inĩ ciothe cia bũrũri. Mũkuhĩ wa Maina. Thirikari nĩ yahanĩrĩire mĩtaratara nĩ mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ marĩkorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa makorwo makĩamũkĩra o mweri kuma kũrĩ thirikari gĩtegũcererwo. Macharia wa Maina. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Kithure Kindiki nĩ okĩrĩire Akenya arĩa marĩ mũtugo wa kuoya watho moko-inĩ mao. Moroto FM News, mohoro mama, mathũrime na mena wĩigĩrĩrĩki. Amũkĩra mohoro maya kũrĩa guothe ũrĩ kũhĩtũkĩra www.morotofm.com kana download Moroto FM app thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Moroto FM News. Yokafia gĩtua kahũa Nyĩrĩ kamana ke Murang'a akĩgetha makondo nake mũrĩmi mũcere arahanda Mwea othe marathikĩrĩria 94.6 Moroto FM mũgambo wa ma. Mĩtitũ yothe ĩrĩ ngema nguyo ona ngĩrĩ tũrĩ o kuo, ngamba ciothe irĩ ngari ngara ona nguru tũrĩ o kuo, werũ wothe ũrĩ thia thuni na thwariga tũrĩ o kuo, igũrũ rĩothe werũ wa matheco rĩreraga thũngũrũrũ thonjo na nyagathanga tũrĩ o kuo, cieni-inĩ ciothe ciĩ nyeki nduru ikaraha ũhiũ witũ. Ceceni ya nyĩmbo thaka mataũni-inĩ mothe marĩ ikeno ũyũ ona Shembete. Moroto FM tũrĩ o kuo, waka-inĩ wa kabina gĩkũyũ. Moroto FM tũrĩ o kuo, ũiguano wa gĩkũyũ na Moroto FM tũratherema tarũrĩo tũrĩ o kuo. Kĩhiki na Kihenjo. Tawihoere afane ndoka njaga tamburi. Cũthĩrĩria ndatheri ta kĩũra. Baba nĩ ng'ethetie ta huko. Mwathani ndangĩkũigua tondũ Mwathani akũmbĩte wĩ mwega nawe nĩ kwĩnyarara ũrenyarara. Gũcoka wanjie kuuga ũrĩa ũhana. Nĩguo uge ũhana. Maisha kwagĩra. Niĩ ndaigua babu mũndũ auga mama yo, mama yo, mama yo. Akang'eo pio pio, akang'eo pio pio. Ariko nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Gũtirĩ mũndũ akwĩria babu tondũ maraigua akang'eo. Magacia mathi kũng'eo. Mama yo. Mama yo akang'eo. Kumbe rĩrĩa aingĩrire babu rĩ, babu ĩno rĩ tingite igũrũ. Kũu ingĩraga ũgacuria nguo. Nguo iria gũcurĩtie nĩguo ethamba
Oye kireri. Sheiwo. Sari bafuna darego. Ngado igithweri. Mundu akwira andu nengereria. Ni makang'ana kuga ate. Akanyo nengereria. Gĩkĩ na Kihenjo kenga Kai wa gĩthaka. Gĩkĩ na Kihenjo thĩinĩ wa kenga. Ingumunia wana wakwa Nagarizi tanongai Anyona ngore kainaina Na niena mwana ngagwananda Anyona ngore kainaina Na niena mwana ngagwananda Wale muthenya wa juma Indasiririe kumuikia Emotware gwitu gicagi Ngamwona niena ciari Emotware gwitu gicagi Mami ngamwona niena ciari Onago muthenya wa juma Inanja ici nĩakinyire Oiga kwona rũracio Ĩkana ngue mwana Oiga kwona rũracio Mami ĩkana ngue mwana Ũkana Onaguo muthenya wa juma Inanja ici nĩakinyire Oiga tigai mũracio Mũrũra kano kanini Oiga tigai monetu Kamwana gaka no kanini Ina mwingine wanware Matahũthagĩra karaiko Nako ndĩkagucie Na nĩngũthiĩ gũkoma Nako ndĩkagucie Na nĩngũthiĩ gũkoma Tũngĩmuonia wendo witũ Ũrĩa tũtũraga kĩnjinji Wageria mũno na kĩo Nĩguo tuone wĩra Wageria mũno na kĩo Mami nĩguo tuone wĩra Ithe wanjĩra aranjũke Njone mbica na marũa Iria mwana ũrũona Ona ingĩmwĩnjaga Mũndũ arĩ kũmena Ũrengĩno ta mũrũthi Ũrĩaga matharigo Nyama ciarema
tuikiria hanini tu dakika 5 guo no asante sana hena team nene muno horera hena team nene muno ikondo gwetagwo online maraturora live page neito ya Facebook matongoretio ni mundu tagwo Jeff Amuna Promise asante sana Mwasha Maisha thank you so much Wilson Mwagi asante sana Nancy Mobura asante sana Jose Mothe thank you so much Miriana Waithiranda akona Kamjoro Kajoro Wanyabura enda akona Paminaza Dhuo Gabriela Gathenya Kamau nimekuona sana Kihenjo amekanyaga waya daruga hau ndahutia waya nio kawega andu ni mamenyaga gukithukia ni kimwe nenie Kihenjo na manama nie nginya ngioria muthikiriria no gatagate kanie na Kihenjo uhana kuranga waya ni magukwira ni Kihenjo mimi I am a very organized woman no moe mitugo yaku ready for marriage no moe mitugo yaku okay very organized woman ready for marriage. Oi, mundu kuita ni ahiki uyu. Sana, thank you. No ageithio ni muremi wa mucakuthe. Nyurageithio ni mwitagwo Joseph Gathoni, Lee Anthony amesalimia wewe sana. Nyurageithio ni Pamina Zathugo, asante sana. Kwena andu aingi muno me live ya Muroto FM. Nyurageithio ni Kihenjo. Niwe? Niwe Rwagi. Ni Rwagi. Nirwage rurageithio eni ona hena mundu etagwo Safasino me guku aragwa ageithie kirwagi rere bazu rere PK Kamso wamso mitambo-ini arauga asante sana athikiririe Manrwage eni tugithina mbere na gwika ati yageithike sana Manrwage nyurageithio ni mucina wa Q Mr Mineral Water nyurageithio ni George Maina Ndeithi Regina Mombi Ndeithi ukageithio ni Auntie Esther ukageithio ni Taraji Muthoni wa Karindi Merwaka niwe maniririe mweno cio maiguthikiriria marauga ageithie Manrwage sana na ageithie Kihenjo awesome nyambe ina kene mbeca cia niguo nyondo wa thayo wa muthikiriria ri ndu thiini wa githaa kiria kingituma na mbeca tukumunengeraga na no arigwo ayai mauga mbeca na twanengera na mbeca githaa-ini kiria kingikuma na mundu kuhotanite mbeca tumuhurire thimu ni tumenyete no tumunengere mbeca ciake na tumenye ucio kwanza ti kumunengera ucio tayari ameshapata pesa tumuhurire thimu yeni aya turirikane tukihuraga thimu turiona kimanjika kiega nona thaa ici twambiriria thaa thita ina ndagika 21 wina kihau muhuko thaa ici starting now ndagika 30 yes gatagate ga ciringi 1,000 na 400 muthikiriria arehotanira hau oguo ni kuga no wehotanire 1,000 na no wehotanire 1,000 ona 200 ona 300 ona 400 hau gatagati-ini uriwe gwibanga ona 1,000 ite kindu 1,040 no gutuma uratuma na o ciringi 99 peke yake amount ni ciringi 99 muhotani wa ciringi 400 muhotani wa ciringi 1,000 muhotani wa ciringi 100 muhotani wa ciringi 300 othe marahuthira ciringi 99 bas okay Daine wa paybill number 760202 760202 account uradeka kiugo muoroto nayo amount thaka na ciringi 99 wena ndagika 30 ndagika 30 wehotanire gatagate ga ciringi 1,000 na ciringi 400 munyaka waku niguo ragutongoria 400k between 1,000 and 400,000 habari iriko business number 76 0202 76 0202 e account akiri demorandika M muoroto M for muoroto M for besha watu mana 99 M for murigo icio ciothe mukundi mwagi muceke muitiriro muitiriro amount ni ciringi 99 ikira pin yaku tokorwo twikami murigo acokera murigo nawe murigo ni wa guku murigo ndi muwe mheshimiwa wa murigo asante sana ravi haraihu naguo mheshimiwa karibu sana ndamuone mitambo-ini era Josiah murigo itheke ni mheshimiwa wako ndugwitagwo Kirinyaga county atugeithirie muthikiriria wa Kirinyaga uri muhotani
Hello. Hai kona atia? Ikoru. We mwega. Muno. Njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Mwe hau na Kihenjo. Ah, very good. Ndamũigua muno. Kũhana atia? Niĩ ndĩra ũruma. Ũkwenda kwaria na Kihenjo kana wa Karĩndĩ? Nyothe nginyaga ũciongetwo RWAGI. Nĩ mwanake kana mũthuri. Anofras. Eh? Wilson. Nĩ ũramenya twakũhũrĩra nĩkĩ? Niĩ ndĩna riboti yothe. Kũrathiĩ atĩa baba tweka hora? Niĩ ndĩrenda ingĩkĩrira he paybill. Ũguo ngĩrutaga kawĩra gakwa haha. Yathi gwa 760202. Account ndekĩra M. Very good. Ndekĩra 99. Ndĩrĩ haha nĩ thangũra 130 cia ngoro haha. 130k. 130. Wĩkũ Wilson witũ? Niĩ ndĩ Rwai. Wĩkaga atĩa Rwai? Niĩ ndĩ bundi wa tile. Njĩkĩraga tile. Niĩ haha ngĩcirutaga thikagĩrĩria mwanake ũcio akĩhũra kĩnanda. Very good. Na ti mwanake nĩ mũthuri. Wilson. Wĩtagwo Wilson yo? Mwaũra. Nĩ ũrĩ mũtumia? Niĩ ndĩna family. Very good. Ndũngĩteithĩka. Back to school. Ai. Rĩu mũnjikĩtie atĩa mbere ba? Nĩ wona bithi? Niĩ mũrĩte njeki njega biũ. Congratulations. Thank you muno. Thank you. Na nĩtwakena mũno. We ũraigua atĩa? Niĩ ndaigua ndĩ mũkenu. Niĩ ndambara ciana ndarutaga thigino gaceke. Nĩ gĩkeno. Andakera muno. Na tondũ rĩu ciothe 130 itirathiĩ bithi-inĩ rĩ, ici ingĩ igwĩka atĩa? Ya nĩ ikũndeithia nĩ ndĩ kanyamũ gakohaga gagũka wĩra kanwenwe gatithie. Kĩrĩa kũndũ gakora matawa nĩ no gakũrũ. Aria Kihenjo. Aria tu. Ũgekĩra wayaringi. Yagũre toci. Ngũgũra kangĩ. Gũra toci ũhereria haha mbere. Mũndũ ĩna mbia. Thikuma kwa muoroto. Congratulations to you Wilson. Thank you. Na ũngeithĩria mũtumia na twana twaku. Ngũmageithia mũno ndainũka hwaĩ-inĩ. Na ũngeithanĩrie Rwai. Ngũmageithia mũno othe. Rĩu nĩ ũgathaka rĩngĩ? Ngũkĩikara ngĩgeragia. Itinaigana? Ona njeci yakwa rĩ. Ngũmĩregeria bahati. Thank you. Thank you muno. Congratulations to you. Ũcio nĩ mũhotani witũ ena 130 etagwo Wilson na ekũndũ gwĩtagwo Rwai na ithuĩ nĩ twahingũra ndũ ĩngĩ tũrenda we ũkorwo na rũgano ta rwa Wilson na ũrehotania gatagatĩ ga ciringi 1,000 na ciringi 400. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ikĩhanda thaa 7 hena mũndũ ũkwenda ciringi 400. Ikĩhanda thaa 7 hena mũndũ ũkwenda ciringi 1,000. Thĩinĩ wa paybill number ya 76020202. You get it? Yes. Ndauga atĩa? Ndauga 760202. Account wandĩkĩre ta M tũme ciringi 99. Mheshimiwa aitagwo Mbau. Ekũrĩa mwena wa Mũthithi arauga Mũthithi wothe mathikĩrĩirie Muoroto FM magĩthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo RWAGI. RWAGI nĩ wageithio nĩ mheshimiwa aitagwo Mbau wa kũrĩa Mũthithi. Ndagithika mũno mheshimiwa. Good. Mshipi wa Matara Sacco arajira Matara Sacco manĩrĩirie Muoroto sana nĩ ũrageithio nĩ nyina wa Brian arauge thĩinĩ wa Muoroto rwĩmbo rũcikĩte gũcika mheshimiwa kuri wa thori na mbembe njirũ mekũrĩa mwena wa Gĩthũrai mbembe njirũ akwa mitamboni. Yes. Mathendo wa Ngararige mũtambo-inĩ. Yes. Geithia Rwagi na Bazusa na country music a daytime hau nĩ haroka we. Haya mũndũ ũgwĩtwo wa Kanyugi ũyũ gũcoka aingĩra gĩthaa gĩa nginya thaa 10
Mena double J. Auga nä arageithia Rwagi na enda mahårwo mbica. Tondå nä agäkinyire studio. Au mako nä aumire gå ka kå hå rwo mbica. Ahårwo mbica. Rå gama hara må hå rwo mbica. Atä Rwagi ageithäke na thake Maria Pajero. Asante sana show ikolita. Etagwo Gracie Mike Kuma Mwala. Asante sana Edu Grass kana Gas Electronic. Kå gwätagwo John Saga Huruma Wotiunda. Kama ukinyozi kuma kå gwätagwo Gara. Juja Masto hamwe muno. John Kinyozi wa Juja Masto asante sana. Present kuma kå gwätagwo Githurai. Etagwo Bogo show iko juu sana. Wimbo muhiki wa mikosi ya Kamwaro. Request seducer Rawa Subu. Etagwo Vero wa Mwathi 94.6 Kagema. Iko ndani sana. Thank you so much. Antothi ugo tuthiete riu. Aya, riu nä rwimbo tu. Tuthi tunyorokete. Kuna ringine. Na DJ Pointex. Yeah. Asante sana. Maitondoge ukiona muhiki ule waiguaga watumire ciana ciakwa itunĩye njuĩrĩ ũrĩa watũmĩte butwo wĩra ĩna githĩ nĩ muhiki mũthaka ũũ githĩ nĩ muhiki kĩrorerwa muhiki ũkona na mũkorire mbaemwe mũranga ya mĩeo nĩũgũra ngĩkora ndorete kĩana ta nyamũ ĩũgũrĩirwo nĩ itarara ũretwara nyingĩrĩte gĩthiĩ kũrĩa wathiaga kũ mwana wakwa niĩ nathiaga Nyĩrĩ kũgĩra mũciĩ akwa wĩra-inĩ hĩndĩ ya kũigua ngaria wĩra-inĩ ndamĩtigĩte oro maci igĩkũcameci kĩcire nyue kamwe kameo kĩcire butho kĩoro maci excuse me ĩra mũtoka nĩguo nĩwonage ũrĩa wakuĩ ndonirio wendo tarĩ mũrugũrie mami witũ thitima ciagwo ti ũngĩthitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ ngĩmuoya ndĩtikaba tũkonana mũthone hau kaĩ wahana ta karuru kwani mwana wakwa wana gatoyo thiũrũrĩtwo na no ũire kĩriki no ũire Rika kiongo okay thitima ciago ti ũngĩthitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ ngĩmuoya ndĩtikaba tũkonana mũthenya ũngĩ nake gĩũkĩra kĩmĩria njĩra no nginya menye gwake kweri njĩre kũrĩa gĩa ime kwĩna riũa na Wanjirũ witũ wa Mũrũngĩ anake thikũ ici mũrania nake ro nĩ wĩimo ĩno kanyitana mahetia mũkoro ikinda indo cia thakame andĩka mathai ya kũrĩithia ndakinya gwake ngĩtuo wega ngĩrĩa na ngĩnyua mami witũ maheni nĩ morua na ngĩũkania ndiamenyire njoi yarika kĩongo ngĩũkĩra hana ta mũndũ ũroimwo nĩruo mami witũ ngĩra na ihenya ngũte nguo ciakwa nginya mũtoka-inĩ ngĩhũra mwaki ngĩmundia ndakinya thagana ngarĩkĩra bare kĩhũra gĩkĩ kĩmu ta ndũrũme hau ndarutirwo nĩ ahĩtũki tũromoriri nginya thibitarĩ itekũigua ĩreke ngũre konorirwo ti gũkũ na naronda na rũmenya mami witũ nĩ thibitarĩ ngĩthi mũthakame ngĩmenyo ndanyuĩte nginyĩria ngananie nginya kamathai kaugire era kagĩethwo nginya kagoti kono ndiro tigo kurawa narona narumenya mami witũ nĩ thibitarĩ ngĩthi mũthakame ngĩmenyo na nyuĩte nginya ngananie
igotino kura giki gigutwarithia ngari thi muriu nathomerondia kararirie gitunyo maro ona ngioria churu mieri itandatu na ngibutwo niĩ ngwenda ũnjĩra mami witũ wĩikite ũyũ wa mĩkosi ingĩmwĩka atĩa nĩguo menyekagia arĩ mũingĩ-inĩ Akamwekera mũgingiko na ningĩakĩra mama chimothe akamũtũmĩra kaeni maikarage nake ningĩakĩra mama chimothe akamũtũmĩra kaeni maikarage nake Nairobi no kaĩgĩra gũkĩ andũ kuma wandigani na mwaka gĩtereirio marũa nginya ngona ũratarĩ ũnginyĩtwo kingi wanjĩrire nĩ rũrũ no rĩa rũrũ ũgĩtiga wanjikia gĩturenge rĩu ona ta nduturanga mai-inĩ mwenwe gĩtereirio ũrĩa mũtegia kũiga gĩtigano andũ nyuma gwĩtĩire wĩra tũgĩra nawe tũgĩthura mũni wa karĩndĩ ningĩ tũrĩa wahĩtũkĩte wega wa karĩndĩ pointi ciaku ciarĩo cia kabanga mũnona nĩ andũ aitũ mangĩrĩ indo ngĩra monyorwo nĩ mũni mwĩrĩ nyandĩkĩra marũa menya nũngĩ mwenwa tiga kũnũria tanja ũya nduiki onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra gũkũ Muoroto mũnyaka wa mũciari ti wa mwana na ningĩ Nairobi ũmenyeti gĩcuho mbĩrĩra nyingĩ cia ndonoko-inĩ nina kiumia itonete marũa kana ngakuona we mwene na maitho nĩngũmenya ndari nĩyonire ũngĩ mwenwa ndige gũtirĩ ũndũ no Ngai woma Irene Rock salimika mama Narita njĩra ndũ ũcio aringa mũrango ndũra hengo gĩthiĩ kũmũhingũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa ndĩakorwo nĩ ũnyendete njĩra ndũ ũcio mimi twĩna mandĩro wake ndani ya nyumba ati ndikuona gĩtwa cira njuge nĩ mũrataguo nĩngũrigwo gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩ ta mũkwĩranĩte reirie mũka nĩkĩo ahiũko na mũtego na ndũna gwakia tawa naritwa samania thitĩnyi nĩ ndwĩkire na twagegania na inyua mwĩrĩ ũiyũra maĩ nĩkĩongo na kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩkana nĩ ũĩ ndĩragamaga thira ndigĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũgũtũrarũmane rĩu ona ũngĩenda kũmũgĩra thikamũgĩre ningĩ timuma twanyuire atĩ tũtigananĩru Okanake uno mbĩtwo akĩriganĩra angĩriganĩra nĩariganagĩra ikĩona inĩra Ngai wakwa rũrũ ega tabarĩ tũtirithanĩtie ega tabarĩ tũtirithanĩtie tũjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ tondũ theri athiri ũndũ ta Ngai wakwa ega tabarĩ tũtirithanĩtie ega tabarĩ tũtirithanĩtie
ine ni nana sokiata mundu kona tawarigane irone nie Ngai wako andure wadirika hega dabare tutiridanetie hega dabare tutiridanetie ujagure tagatate kaingiro kabore kirani ngono theri atiri unutanganya Ngai wako hega dabare tutiridanetie hega dabare tutiridanetie Sarafina mwana wako anyumurira ene kekegira gimbimbi oike agithomo wina kio gia kuigana narura ni uthiete no gacoka karindi aye narura ni uthiete no gacoka aye narura ni uthiete no gacoka Ukona ngari nguonera Sarafina ndaririkana kuna pembeni ndoge ndaririkana kweli pembeni ndoge waigua ingire ngui ivyo gatheka ayeye waigua ingire ngui ivyo gatheka ayeye nana uraigua kweli irisi nitwikaranĩtie irisi tũnanĩte mũno ona twana nĩtwagĩire nawe irisi tũgĩthondeka mũciĩ wera tũnanĩ tũgeithie tũigwatanĩra tũbici ona korwo nĩtwatiganire ona tũu nĩ thakame yakwa ona tũu nĩ thakame yakwa Kanaka Watire ujitahani na ringi ukanana gĩcwiti orĩrĩa ndabutirwo wĩra ũkĩona rizoni ya kũhiga kera tũnanĩ tũgeithie ngĩigwatanĩra tũbici ona korwo nĩtwatiganire ona tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa ĩngĩrorĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ nganu nongerwo twamĩtugo twakuthi twega etagwo manroge akari nĩ ũrĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ kandu ma nongerwo tũmĩtugo twakuthi twega Kihenjo ũranjĩrire akari nĩ ũrĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ kandu tũmĩtugo twakuthi twega ndagaria gũtwĩrĩria no ndingĩonera mahĩtia no ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo ndagaria gwĩtĩrĩria no ndingĩonera mahĩtia no ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo nĩ wa wendo nĩ wa wendo ukarake Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũna na metagwo tũbuthia arĩa moragia tũngĩtigana atĩa Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũna na metagwo tũbuthia arĩa moragia tũngĩtigana Ĩ nĩ ũndũ wa ũiye Ĩ nĩ ũndũ wa ũiye Nĩ kũina ngainĩra narĩa noĩ nĩ magũire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana nginye nĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ Hĩndĩ
koinera ababena maitho ni kunja na kunera wega ona gutwika kwari ni ambara Ekoye Mombasa, kadavere maine basube, yemandamu nande Mozambiki, kajino kengia yagirweli. Ekita kwa arelira nada, tole arelira tokiurago, emugo na waga emuge. Ugitwo maitå na niä njätwo baba ugitwo cucu na niä njätwo guka. Thank you Bandroge. Tigetio kendo kimwe guku. Ai. Ai atade kuo. Watigete. Yara kadu. Kendo geke. Wagai. Sandra, thank you. Ayo Bandroge. Ndatucokereria turikeria ro hanini tu. Nyimbo ciaku nä iretio må no nä rero ndå inä bici nä å rero ndå inä wä ra nä wä ra na ndå inä rå u rå ngä rwaku. Yes, which is very bad. Exactly. Maroria ura mabangira atia no ria twikiria hanini tu twambe tuthie kundu gwitagwo Thika Group Channel na muthikiriria tumwire kuria wendia wa ngundu wihorereire kahinda-ini gaka rikane Thika Group Channel Phase 2 ukireherwo ni Finsco Africa tugicokereria turoka na Bandroge ithui acio tuthiete gwetha bururi wa thayu bururi utari hoi hoi bururi wa kuinirwo ni tunyoni bururi wa ikenero paradiso tikoge ni Thika Group Channel kuma Finsco Africa. Bas Thika Group Channel kuma Finsco Africa urikana ni Phase 2 na turakora project ino ni njega muno ungienda kumenya iha bazu haha ti haha Thika Group Channel eno twari horo wayo haha eno ekire haha blue post haha opposite uthi tuka joke makia mugondo ucio hau wa makadamia kihingo kiu kende Thika Group Channel akiri kou niku turaigira na ofisi ci kou mugondo turumite bara ni rami kwena thitima maende makinyo ugiteri we chonjo ne gated community oguo ne kuga nginya nyumba iria igwako mwena ucio ni control kwena beacon ni iragekirirwo oguo ne kuga migunda ni migaya tayari wenda ka AV keho wenda kuota kuo wenda nuthu ikirikuo ni kuota iredio atia kuota maredio atia makiri na raithi fio kwanza muno ukiringithania na riri na andu aria marigiceirie area iyo ni wona 1/8 ya eka irakendio na milioni 2,950 ni wona quarter eka irakendio milioni 5,800 handu ha milioni 11 nuthu eka akere milioni 10,200 ukiringithania na area iyo kuria ungienda kugura nuthu eka kahinda-ini gaka ukwenderio milioni 20. Yes amuthikirio ikaramu na karatathi kana oe thimu yake ambia save namba eno 0711 082 307 amenyita ati chokera atauga ki 0711 082 307 amenyita wega yo namba ya Finsco Africa. He mundu urauga ndakuhura thimu arenda kumona physically na maitho ndagithi ku mugunda-ini ni uke makora ofisi yao ni akonda kwenda guthie mugunda ni athi mugunda to niguo aragura athie yonere athie mugunda akionaga beacon akionaga kuria kuhana agitekagia kana ndeka ici igiri kuingira hari uguo yonere mugunda ucio ni hau he mundu uraigua tukigweta mamilioni akauga ndangihota kugura ndangiona mbeca ta icio none
ni akuona tondu arakinyitirwo ni National Bank ni makaria nao makamuteithia atia arihage o kahora akage aikarage kuu amarihage o kahora nginya miaka 10 akirihaga thire wake thaici araikara gwake 0711 082 307 ni undu horo makiria Finsco Africa, where serenity meets luxury. Riu uragithia maguru maku bururi wa thayo, bururi wa Thika Groove Chania, uwigwatire wone gikeno live Thika Groove Chania kuma Finsco Africa, serenity meets luxury. Ikihata thalitha ire wakaida gake tigetie ndeka 11 peke yake Katrina Wambui aroka. Ni Katrina Wambui aroka. Naugaga gatabega ati maseneta witoga ikaro kia mwanya. Wakere kiumia giukite ni speaker Jeffa Amason King. Yes. Jeffa Amason King. Ni ametete. Governor Muruthi Arati Simba ini akiyo yoyo Governor Muruthi Arati na no mwite Simba kuria president ni kuria president William Ruto ahitane na cieko cia ngukumio maciona make maingi kuria nona kuria nguthomithie kuria riu ni gikoragwo na riri na o igiri u igiri o cina tukofia igiri haya kuria ni imwe kuria iyo ni u imwe na gakofia o andikite ku u igiri koguo ni kuria ahitane na cieko cia ngukumio so agenda kuga no rueto we no wagurukire ri Newa mweta Muruthi oyo koro kumbira ndagika 10 ni guka ciokite ndagika ici 10 muthikiriria mweke wako yotanira gatagati ga ciringi 1,000 na ciringi 2,400 kuria kwa 76 we wauga Besa no besa ni giariganira taneana besa cia ne ihenya bado ndera kuongera muthikiria ngiri ndagika 10 besa cigana ciringi 1,000 na nginya 2,400 ni undu wa ciringi ciake 99 na no kugura aragura tigiti akaigira thiini wa draw ikihanda thaa mugwanja turikanie nake ahana ta mundu wetagwo Wilson watho na mitaratara kuhuthika kama ujafikisha miaka 18 usijaribu betting can be addictive true zaka muthikiriria kuria wa paybill business number huthira 760202 account kiugo muoroto amount shiringi 99 wina ndagika kenda uhotanire mbeca icio haya ndagika icio kenda ri ikanju chini no miona haria turirikiria andu megwitwo wakanyuna double J no mari ukana kimanjika koguo ndugeci umuthe maundu maku ni marore wega iki sasa ta imagine na 2,400 nyedo ciringi ciaku 99 kairo ngina yema na wikori no yo ingi we no kuguruka we ndugikinya mucie ndugiinuka ingiro ni ndane mutumia wa kana aca ingiro ndane 2,400 ona tiga 220 thaici ndikaneo nyambe ndoro thibitari tondu njikiro tunyamu twa mai riu ngikiro tunyamu twa mai ri njirwo hindi yo ati no aneo 20,20 ngiri tari na ikugurukie we ndagurukitio ni 4,000 no thiero agitigano last year ugire tunine muzi tika kwari November githurano geikaranga 4,000 riu ngikiro mai uguo ri nengerwo mbeca riu ndihuhiriria riu ndi mai ni wega riu ndingiringika 760202 account kira emu amount shiringi 99 no kohutagia waya keweciri atia sawa jonjoi safi ifisi nandira rega atikona ukwani gutika fisi niranyonetio nire twathiko ici ndingiathurire ni ngagia na muci
gutire maisha mega ta mafisi maisha makore yagakire aenda ona miji ene karauri sisi mafisi hapana tambua dale nanjali yagetiganjia indo ciothe cia nyuma nginya nguo Shiro nake ari wa munyota na rume gwakwa maragara-ini gutire maisha mega ta mafisi maisha makurĩaga kĩrĩa wenda ona miji ene ngarauri sisi mafisi hapana tabu Nina Brian sasa mama Oliro wanono rwagĩturia witũ ekĩgĩre maingi ũtarĩ waigua makwa mũrũ wa nyoko ũyũ ironda haha ithĩte kũraya kũrĩ tĩri wa kĩoro ndarega cukuru na ngĩthiĩ gwetha wĩra indacemanirie na nyina wa Kanyongo kĩnyanĩka gwake kũrĩagia mahiũ na rĩmwe ngarĩmaga mũgũnda we waheo wĩra ũrute na ngoro ĩmwe ũtegũcagũra ũrĩa wĩra ũhana werũ rĩmĩre mboco rĩmĩra wirutĩire ũngĩmenya harĩa mũnyaka waku ũrĩ mathina nĩ mũru na nĩ mwanarume ona mũndũ agĩthiĩ akĩaragĩria ona wamwarĩria na tikwenda gwake kwĩra nĩ mathĩna angĩririkana harĩa rekorire arahũra ithabu marĩkaga nja ingĩririkana wayo tuko waira tũrĩ na mabeste garden tũkĩnyua mũrata wakwa cibu aroka na mũndũ ararĩ na mĩaki ya kũgũra njobi cibu araiga mũndũ eo kĩrĩa aranyua na mbirwo nĩ ngero atĩ we ti mũthĩni ona angĩkorwo nĩ ndĩrekorire hatirĩ na bata ũthũkĩrie gwakwa marĩa tũrekire tũrarĩo ithuerĩ ũnjohagia kĩti-inĩ atĩ nĩ ũramisi ndũrarĩ wendo wa ma nĩ meheme cia njohi ndũrarĩ wendo wa ma meheme cia njohi mũtũrĩre ũyũ wa thikũ ici nĩ mũkuhĩ mũno bakaitaroniire niĩ nĩ ngũkua na ihenya arata ndĩmũtigĩre njohi nyama nĩ keno avai mũminjaminjagĩrie njohi ta ngomi ndaiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ ndĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua ndokehoe Ngai ahe favor gĩtĩkĩrĩka ta Kihenjo gĩtĩkĩrĩka Kihenjo Zokera aune ma ndĩronirie ahikia thikũ ici no maica mararĩa kũmũhikia nĩ thĩna tondũ ona ndangĩkũigua kũingĩra kĩrabu kamũko akĩnyua aruta mũrero karutwo nja nĩ mabauca ndaiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ ndĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njokehoe Ngai ahe favor gĩtĩkĩrĩka ta Kihenjo gĩtĩkĩrĩka ta Kihenjo Ngai na mwĩtĩo mani andũkiga nĩwe ora bisa mũthenya wa mathiko maku magoka marĩa rĩu na ngari ciĩ mĩrongo macati mamuraki manĩkĩtwo haraipi
muhiki wako naga muno no tari urathiko Olie senda nyumbani ile ya jamaa ale akibaki awe naki nenyu acha hii ndio ni toinoke yetahura visa muthenya wa mathiko maku magoka marĩa rĩu na ngari ciĩ mĩrongo mbaca ti mamura kimandĩkĩtwo RIP arabu mũhiki wako naga mũno no tarĩ ũrathiko ndĩrĩ arĩa angĩ makĩnyua arĩa angĩ makĩnyua njokewe Ngai ahe favor Kihenjo Thank you, Sandy Sana. Man, thank you so much. Yes. Nitende. Ndatigite kinya tusijatia rito ai. Atigite rito riri. Weta gwikai. Nitende gotagwathia. Ikai. Ni wako hithio. Ni wako hithio. Weko ariko. Ni gutire gondo itoy. Ni gutire itoy. Hithio ariko we. Ndio niguo twagethaga ngano kura twina mukungu kura kwa John Jesu adorere manroge weekend yaku ihana atia ni weekend yaku ihana atiriri muthi muthenya wa Friday no riu muthi ndio haria ni Savid Kiambu Road rio haria thutha wa Thindigua thutha wa Quickmart sorry Thindigua ni hodi naguo muthenya wa rucio ndina function haria wida no ni ku support mwini murata wako wetagwo Jesu wa mama negakora kule Kikuyu Gardens naguo muthenya wa Sunday tucemanie Kikuyu Gardens kama kawaida na gutagiria guo ngire gucenjia ngenda hoyane namba yaku nyondo wa mundu na igongona kirabu gikira gugwita na ihenya ni namba yako 0728 753 846 namba yako ni 0728 753 846 hiyo ni namba ya RWAGI. Thank you so much. Sandi sana ni joni gugwita ringi na twagwita no ugoka na hena andu ingi muno makugeria mutambo-ini muno matongoretio ni Irene Roka anyina wa Brian na Amirian Waithira muno Francis Godi wa Kafuwe magithike sana Alex wa Jamii Pishori wanasalimia wewe sana very good keto thimba kula YouTube le makije thema magisubscribe ndio na Facebook na Facebook na Twitter RWAGI ni twanyita namba yaku ni 0728 753 846 John Karanja 0798 karigana 765 Cornelia CJ here 0725 karigana 216 Jafedha wa Foro namba yaku 0713 karigana 844 Salome wa Githe namba yaku 0722 karigana 978 weekend ne yakinya aciye mwana besha congratulations urikanitithirete oguo ne kothi namba ikara uko mutabini wa Moroto FM jitako wa Karede tuma na abazu ne tukwendete sana twago manio ni nyene mande ni siku